Mĩhang'o ya ũheani wa kandi ya kwamũkĩra motungata ma ũrigiti ya NHIF ĩtwarithĩirio na mbere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu, kũrĩa aikari matanyihĩire 600 matanyĩtwo kũgunĩka na kandi ĩyo gũtarĩ marĩhi. Agĩtwarithia mĩhang'o ĩno na mbere, mwandĩki mũkaru wa ũgima wa mũingĩ Mary Muthoni augĩte kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 1.8 nĩcio ikũhũthĩka gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Unakuta mtu ameenda kufanywa screening alafu unaambiwa hii haiwezi. Uzuri ya social health insurance itakuwa ya kwamba once in a while, kama wewe unasikia usikii vizuri kabisa, unajipeleka pale hospitali. Kama wamama kama sisi tukiendelea kukomaa, unafanyiwa pap smear. Muthoni ahithũrĩtie ona thengia wa namba nene ya aikari gũkorwo marĩ na mĩrimũ ĩtiganĩte matithiaga kũmatha motungata ma ũrigiti magĩtigĩra ngarama nene ya marĩhi. Kila mtu mwenye atapewa the social health insurance unaweza ukatibiwa anywhere. Ukienda Tenri utatibiwa. Ukienda hii faith based institution utatibiwa. Wale watu wamekuwa vetted na wakapewa nafasi ya kuenjoy services for a whole year, na itakuwa renewable for the next and the next. Hamwe noguo thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũthondeka na kwambatĩria ikĩro cia thibitarĩ itanyihĩire 14,000 na njĩra ya kuongerera macini hamwe na ndawa cia kũrigita mĩrimũ ĩtiganĩte itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Na tũcũcũ twetu nĩ tũtũra mĩaka mĩingĩ mũno, nĩ ũndũ tũrĩa tũtarabota gũkinya Embu level 5 tũgakinya barĩa Kairũrĩ kana barĩa Kĩthĩmũ tukavota gũkorwo tũkĩhudumiwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.